Nĩ aikari a itũra rĩa Kagumo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ arĩa mekinyĩtie harĩa mwaki ũratumũkire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ na gũcũngĩrĩria ikuũ cia ciana igĩrĩ oro hamwe na gũtiga arĩa mariganĩtie na hathara nene. No tũracoka rĩu tũroka ihenya kũmboria mwaki ũcio, tũrageria kũmomora nyũmba iria cirarĩ mbere itigakinyĩrwo nĩ mwaki, no cimamoto ĩraruta wĩra wayo na binya mũno na mwaki ũcio ũratuĩka wa kũbora. No nĩ kũragĩire hathara nene mũno tondũ indo nyingĩ itirĩ na werero, ona iria nyingĩ citirĩ na werero, koguo kũracoka kũragĩa ũgwati tondũ kuna mũtumia ũratire twana twake twĩrĩ twa tũbĩ. Kũringana na aikari, mũtino ũyũ ũhanĩkĩte mathaa-inĩ manini thutha wa nyina wa ciana ici gũcitiga nyũmba na kũguthũka nduka-inĩ na agĩcoka aratũngirwo nĩ kĩmako thutha wa kuona nyũmba yake mundĩte mwaki. Tarĩu athara ĩno yothe yoneka mũciĩ ya mamirioni ya mbeca yaretwo nĩ kando kana mũcuma wa kĩndũ ciringi 10 kana ciringi kĩbao. No andũ nĩ mekwenda memenyerere atĩ rĩrĩa wakia kando ndũkatige ciana ina kando kũu nyũmba tondũ ciana icindete gũthaka na mwaki. Abitha mũnene wa kũhũrana na mogwati kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga John Kĩama augĩte atĩ ũthuthuria wa mũtino ũyũ nĩ wanjĩrĩirie ona gũtuĩka atĩ marekwĩra mũcuma nĩguo ũracũngĩrĩirie nyũmba ĩno kũhĩa. Ndĩrahoria ndĩratua ndirica ndĩranjĩrĩria gũikia tĩri. Ndaikia tĩri mwaki ũrakorwo nĩ mũnene mũno na ndinahota gwĩka atĩ, ndinahota gũkorwo ngĩhota gwĩka ũndũ ũmwe. Mwaki nĩ ũrarĩ mũnene mũno na ndinahota gwĩka ũndũ ũmwe. Teno nĩ ĩroneka nyũmba ĩno rĩngĩ nĩ mwana arabutire kando na yarabutia katĩini na hathara ĩno yothe ĩragĩa na mwene arambĩte kumba agatiga ciana mwana kando. Ouma agĩcokoroka nĩ akora kũrĩ nyũmba yothe no mwaki na nĩo maragĩtwĩtire na gũka tũroka kũrescue andũ acio me gũkũ na tũrarescue kinya nyũmba ici ingĩ. Gũkinyĩria rĩu maabitha a borithi kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa kwenda kũmenya kĩhumo kĩa mwaki ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kagumo kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.